makiria haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi gakihoka no uragithie na mbere na kurera Mzalendo TV tugaga hapo ndipo ndagiuka ino ni tafarira wendete muno makiria tafarira ya gurio ya Mzalendo TV gakihoka no uragithie na mbere na ukirorera tafarira ire turagithie na mbere tukuharirie gukwa Mzalendo TV ndakirike okorwo ngingina niguo tukorwo tukirora maundu ria maragithie na mbere guku bururi-ini tukorwo tukimurika maria makiri thiini wa ngatheti citu kirogo kia umuthi ningĩ tukorwo tukihungura kuria macinani tukorwo tukimenya hihi macinani maundu maragithie na mbere na njira ihana atia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mwonjamba kuma kũrĩa mwena wa Nyamamithi Subukia thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru kũu nĩkuo ngĩkiumĩte na ndĩkĩrĩ haha nĩguo ngogĩkũmenyithia maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere rĩrĩa wagĩũkĩra ũkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa gwĩcokeria nyene ngatho nĩ amu kwĩna arĩa matanagĩkorwo makĩona mũthenya wa ũmũthĩ no we wagĩkorwo ũkĩarahũka ũkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa gwĩcokeria Ngai ngatho. Hena arĩa matanagĩkorwo makĩona mũthenya wa ũmũthĩ, hena arĩa maragĩkomire maragĩkorwo marĩ a gũkua, hena arĩa magĩkoretwo makĩrĩ a kwarahũka kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩturagwo nĩ ciĩga ciao ciothe no we wagĩũkĩra ũtegũturwo nĩ ha kana ũkĩhuagia mĩhũmũ ĩno twagĩcokeria Ngai ngatho. Na tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na mohoro marĩa makĩrĩ kuo gwa kahinda gaka na nĩ atĩ mĩhang'o ya gũcaria jaji mũnene gũkũ bũrũri-inĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra mũthenya wa gatatũ mũthenya wa ira wa ũmũthĩ kũrĩa mũthenya wa ira jaji Patricia Mbote no ragĩkorwo agĩkinyia mbere ya commission ya motungata ma igoti GSC agĩtarĩria marĩa mothe angĩka agĩkorwo no akorwo agĩthurwo gũkorwo arĩ jaji mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrĩa wakorwo akĩambĩrĩria mĩhang'o ĩno nĩ jaji Said Chitembwe nowe warĩ kagari-inĩ mũthenya wa mbere. This of course brings questions about your integrity and your diligence. Could you comment on that, please? Let me start with the male member of the JSC. I actually volunteered from the senior council bar to join the team from LSK and IEBC working on that. I really had no dog in that fight. I went to do my work. And you know, it has surprised me to hear that I colluded because I had no interest in any candidate. And in fact, when it was decided that the rules we were using, the society no longer wanted to abide by them and they went to their membership and changed, I was okay with that because it was really, my work was actually to help the society. And if they had found other ways of doing the work, I let it go. And I have actually written extensively about that. This other issue of the LSK Senior Council Committee, we have to distinguish two things here. The Senior Council Committee that I had been nominated to by the Senior Bar under rules in the Advocates Act. And I served on that diligently. And I've actually seen that the statement that I was not at the meetings is not true. That is not true. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ Abdulkadir Haji nĩ arahĩtithirio na seneta mwerũ kuma mwena wa Garissa thutha wa gĩkuũ kĩa ithe wao nĩwe Yusuf Haji. Abdul ehĩtithĩtio thutha wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ ya ABC gũkorwo ĩkĩhĩtũkia rĩtwa rĩake. Abdul nĩ eranĩire gũkorwo akĩrutĩra mũingĩ wa Garissa wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ona ũndũ ũmwe na gũkorwo akĩrĩkia mawĩra marĩa baba wao akoretwo akĩambĩrĩria. Protect and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a Member of Parliament. So help me God.
Tugathie riboti ningine ati ruhonge rwa NTSA hamwe na anyiti itemi thini wa sekta ya ukui guku muci munene wa Nairobi ni matafanetie mugururio wa kunyitana na ngari iria itakoretwo ikirumira mawatho ma barabara guku muthia igicungiria mitino barabara-ini. Firigiceni ino igukorwo igithie na mbere kiumia giki kiri giothe. Umuthi tumana operation ya kurora andu aria matarumira mawatho ma barabara na aria matarumira mawatho maria mahetwo ni ruhonge rwogima wa Ministry of Health ni undu wa maundu ma COVID-19 aria matarekera mask, social distance maria ngari-ini acio aingi nitwa manyitana magutwara igoti-ini kuri andu matari driving license yao ringi ni thiru matiriniwite agi matire ginya na insurances stickers mawatho mothe ma barabara ni motukuraga niguo tuone aria matahingitie tuhakikishe ni matwaro igoti-ini na twanyita ngari ciganona na ni gutwaro igoti-ini either rucio kana oke rumuthi igoti utoka na operation no irambiririe oira ya sub county ithano cia uku Nairobi na ni guthie na mbere kiumia giki giothe. What I would want to urge members of the public is to ensure that they are compliant while on the road. They should have a valid driving license, a valid insurance, road service license, and all these that are required for the purposes of ensuring safety on our roads. Tugithie riboti ningine ati andu atano ni moragitwo muhaka-ini wa kaunti ya Isiolo ndomwe na Garissa thutha wa makiria ma itoi 70 gukorwo magitharikira gicagi gia kampi ya samaki. Makiria ma ngamira 30 ni cirikitie gukorwo cikiyo guku nyumba citiganite ciri cia gucinwo kuria muingi gwa kahinda gaka maraikara na wagagu na kuhoya thirikari nene ndomwe na thirikari ya kaunti icio ciere shikigashirithia ugitiri mwena ucio. Those bandits came, they killed, they looted, and they went to go about their businesses with little or none action from our security agents. Serikali itafanya juu chini kuhakikisha the conservatists ambao wanasemekana, whether mtu ni conservatist, whether ni askari, whether ni mtu binafsi, hakuna mtu akona ruhusa ya kuchoma manyumba ya mtu, hakuna mtu akona ruhusa ya kuua, hakuna mtu akona ruhusa ya kuangamiza wananchi ambao hawana hatia. Tugathie riboti ningine ati wagagu ni gumeire tauni ya Baragoi guku ni thiini wa kaunti ya Samburu thutha wa andu athatu kuragwo na angi kugurario wici-ini wa mahiu mwena ucio. Ukiriguo county commissioner wa kaunti ya Samburu augite ugitiri ni ukugacirithio na njira nene mwena ucio guku mundu wothe ugukorwo kinyitikana na matharaita ari wa gutacukirio watho munene guku akiuragwo na kurathwo. Mambo ya watu kupigwa ndani ya soko ya Baragoi tulisema ikomeshwe pia, na tumeweka kilomita 5 miraba katika soko ya Baragoi. Ukipatikana ukiwa na silaha katika soko, basi wewe utapigwa risasi on the spot bila mambo mengine, kwa sababu wezi walikuwa wanajificha katika town na wanaanza kuharass wale ambao wanakaa kwa town. Kwa hivyo already patrol ilianza jana, patrol ilikuwa upande hiyo, na GSU commanders na wale ambao astu wako huko already wanaangalia ya kwamba hiyo area ya 5 km kutoka sokoni hakuna mtu anakuwa na silaha ama anatisha wananchi sehemu hiyo. Na riboti yo niyo ikweka yaga kwamba
kiria oro hanini twamukire ndumiri igire ithatu cia wonjoria tugicokereria ni thini wa ikerekanu ringi mwiroreri ugikona kiuria kana kaundu rogothe tutumira ndumiri yaku kugerera igire emwe ithatu igire kana uthie kuria kwa Facebook witu ni Mzalendo TV ukoro okirike no ukoro gituma ndumiri yaku mwena ucio ningi gwa kahinda gaka turi emwe kwa emwe kuria kwa Facebook witu ya Mzalendo TV kugwa haria hothe ungikorori no ukoro ugitwirorera ningi kuria gwitu kwa YouTube ona kuo turi oro emwe kwa emwe thini wa YouTube ya Mzalendo TV domwe na ya Mwiruri John Mo reke tobe tuthie breki tugicokereria tukoro tugithie na mbere. Ndoto yako ya kufanya kazi kwenye mataifa ya nje yaweza timia sasa. Giovanni Agencies Limited wanatoa nafasi kwa yeyote aliye na malengo ya kufanya kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kazi za nyumbani, walinzi, mechanics, walimu, mafundi wa mitambo kati ya nyingine nyingi. Nafasi hizi ziko kwenye mataifa ya Qatar, Iraq, UAE, Lebanon, Saudia na Bahrain na mishahara ni mizuri. Hakikisha una passport na kuwa una afya njema na uwe kati ya miaka 18 na 40, na kama huna passport watakushughulikia. Kumbuka, malipo yote yameshughulikiwa, ni wewe tu kujipanga. Mipangilio yote huchukua takriban majuma mawili. Watembelee Twiga Towers Nairobi, orofa ya 4, ama upige simu kupitia 0723693038 ama 0739090988. Giovanni Agencies Limited. Recruitment creates empowerment. Mahira-inĩ maya kũrĩ na moritũ maingĩ, kambuni ya ProBiz Properties maugĩte no nginya wĩgwatĩre broti. Marakũrehera broti cia 50 by 100 iria irĩ na ready title deeds irĩ Malindi Magarini na eka 20 kuma Malindi Town. Thogora nĩ 50,000 Kenya shillings ngiri 50,000. Kwĩna maĩ na thitima na oho ũgathiĩ kũrikĩria icũa-inĩ cia iria. Ũrabatara kũrĩha deposit ya ciringi 10,000, balance ũrĩkie na mĩeri 5. Marĩria kũhĩtũkĩra 0702-863-621 au rege namba ni 0702-863-621 kana umacerere wabici-inĩ Garden City. ProBiz Properties, kamata ploti na finje. Afueni kwa wanaume. Davidson Clinic wamekuwa wakiboresha boma kwa zaidi ya miaka 20. Mojawapo ya huduma zao ni kuangamiza shida za uzazi kwa wanaume. Wana dawa ijulikanayo kama Super Libido inayoleta nafuu kwa muda wa siku 14 pekee. Agiza sasa. Bei ni shilingi 4,995 na ufanye malipo kupitia till number 5132-405 ama upige simu kupitia 0794-128241. Turn your 50 bob into $1 million shilling investment. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 404153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 404153, account name Mzalendo, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply. na thengio muno makiria haria hothe ungikorwo riri na ikereka ringi riega niguo thie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tukuhariririe rucini ruru rwa umuthi. Tugithi na mbere ni ati mundurume wa ukuru wa miaka 33 ni oragite muru wa nyina wa ukuru wa miaka 25 na njira ya kumutinangia na banga ituraini ria Luvambo Shinyaru thini wa kaunti ya Kakamega. Kurerekana bara gatagati ka acio eri irambiririe thutha
thutha wa mũndũrũme ũcio ũroragirwo gũcoka na mũciĩ arĩ mũrebi na kuoya kahiũ na gũticia gũkorwo akĩũraga mũrũ wa nyina, kũrĩa nake mũrũ wa nyina arakorirwo akĩoya banga na kwambĩrĩria gũkorwo akĩmũtinangia magũrũ mbere ya amũragĩte. Mũragani gwa kahinda gaka nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩikio ngono. Na huyu kijana kila mara huwa anakuja hapa akikunywa vitu yake, hiyo anasumbuanga. Discipline tulimpe yako, tukafikiri amepoa. Lakini sasa huyu ndugu yake mwenye amemuua huyu aishi hapa, yeye anafanya kibarua Eldoret. Sasa bila alikuja Saturday hiyo jioni, huyo kijana akakunywa vitu zake tena akakuja na mayo yake hapa. Tukaambia huyo kijana usijaribu kumchapa, wachana tu na yeye. Sasa usiku ya kuamkia leo alikuja kitu saa 2 hapo. Tena anapika tu mayai, anasema nimekuja mjipange. Sasa huyu jamaa alikuwa kwa nyumba. Bila alikuwa kwa nyumba na huyu amechukua banga yake hapo kwa nyumba hapa hivi. Akakuja akapika hii mlango ya baba yake, akaenda kwa huyo ya kijana amepika tena hiyo mlango. Sasa na huyo kijana alikuwa ndani, bila alifungua mlango, bila alifute kwa baba yake hapa, huyo akakuja. Sasa bila alimshika hivi wakati mfurudano. Sasa huyu anataka kuchukua banga na huyu hataki achukue, akafanya hivi banga. Huyu jamaa alisema akafanya hivi. Sasa bila aliinama hivi akamshika, ndio sasa akapata chance kuchukua hiyo banga. Kwa hiyo harakati wakafika kwa hii mahindi hapa hivi. Sasa sisi kukuja tukabada huyu kijana amelala hapo. Sasa sisi tulijua tu ni punishment yenye amepewa, hatukujua amemkata miguu, hatukuangalia miguu. Walikuwa na ukombi huko nyuma, wanatafutana tu. Huyu kijana mwenye aliua mwenzake anakaa huko Eldoret. Bila anakuja hapa kila siku, huyu huwa anamtafuta. Akikuja anamtafuta. Hata akimuona akifika, huyu akulangi chakula. Anamwambia tu lazima nikuue, lazima nikuue. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ kũrĩ na kĩeha itũũra-inĩ rĩa Ivahare Shinyalu thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe worĩte mũthenya wa Kiumia kuonekana mũgũnda-inĩ wa igwa ũtetwo. Rĩu gwa kahinda gaka ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũcio nĩ wambĩrĩirio nĩ maabithaa a borithi. Ndugu yetu alipotea jana saa 7. Tukaanza kumtafuta, hatukumpata. Baadaye tukaenda kutafuta kule huko chini kwa miwa, tukapata amefariki. Na hatujui kitu yenye imemuua. Alikuwa na malaria kidogo. Mzuri akaenda kanisani. Alienda kanisani akasema ameombewa. Karibu saa 7 akarudi. Akakunywa uji vizuri. Akasema anaenda kwa baba yake. Mwishowe mtoto ndiye akatoka huko na slippers. Akasema anga ametoromuka speed. Hatujui pale penye ameenda. Kama mtu wako mchawi mwenye anafuga hiyo vitu vya uchawi, uganga, watu ambao wanatumia mazingoombwe, nataka niseme ya kwamba kama hatabadilika kama mchungaji, ninasema siku zake zinakuja. Tulijaribu, dadangu wakati niliona anakimbizana, tulijaribu. Tukaenda paka msituni, tuliingia forest, tulizunguka, lakini hatukuweza kufanikiwa kumpata. Tulipotoka hapo, tuliambiwa mara ameenda mtoni. Mimi na mama mkwe wa dadangu tulienda paka mtoni. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 32 nĩonekanĩte oragĩtwo kana akuĩrĩire irima-inĩ rĩa Kĩoro mũciĩ-inĩ mariga-inĩ itũũra-inĩ rĩa Ishaka na Mbale thĩinĩ wa kaunti ya Busia. Kũrerĩkana yaya mũndũrũme ũcio ararĩ mũrebi rĩrĩa aragũire kĩoro-inĩ kĩu, kũrĩa cibũ wa itũũra rĩu agĩkorwo augĩte atĩ andũ arĩa megũkorwo makĩonekana menjete marimo ma cioro matathikĩte kana matahumbĩrĩte nĩ megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwisho kuwa na yeye ilikuwa ni siku 3 zilizopita. Na kwanza hiyo siku sijamuona
ambapo leo asubuhi tumepata ripoti jirani mwenye boma hapa alikuja kutuita asubuhi kwa nyumba, aliita mume wangu. Akakuja akimwambia kwamba kuna mtu ameanguka kwa shimo. Alipokuja kweli mume wangu alichukua jukumu, akaingia mpaka ndani ya shimo, ni ndugu yake. Na kweli vile alifika ndani akahakikisha kwamba hana uhai. Mahali alikuwa anatoka sijui, lakini alikuwa anatoka kwa boma fulani ya jirani akienda nyumbani kwake. Yakapatikana hii kisanga. Mara kwa mingi tumekataza watu kuacha mashimo wazi. Lakini vile watu wetu wamekuwa vichwa ngumu hawasikii. Mara kwa mara tumewaambia na hawasikii, na nadhani leo wameona, na kuanzia leo mtu yeyote mwenye ako na shimo na iko wazi tutaifunika kwa gharama yake. Tugethia riboti negene ati andu aria makinyitie miaka 70 kuma kaunti ya West Pokot ni maikitie ihoya ria kuheo janjo ya COVID-19 ona thengia ya gukorwo makimienda makorwo magithecwo no makamiaga. Maugite thirikari ya kaunti iyo riu ni agirwo gukorwo igiukana njira ya mwanya ya gukorwo ikiheana janjo iyo kuri andu aya akuru, kuona aigi ao matigikorwo magithie kuria ciraheanirwo no magirwo gukorwo makirumirirwo kuria mari. Transport hawana, nafikiri wakitolee wako na ambulance wapate statistics ama data kutoka kwa chiefs ili wapate kufikia mahali hawa wako. Iko ni watatumia hiyo pesa ya serikali, kutumia ambulance ya serikali kufikia hawa wazee. Ni jukumu la serikali kulinda citizens wake, and it is their right kupata hiyo chanjo, kupata healthcare services kutoka kwa serikali yao. Corona mwaka jana tuliambiwa tungesaidiwa kupewa pesa kidogo ya kuweza kununua dawa, lakini hatukupata. Mpaka wa leo hatujapata. Kama naweza kupeleka masista sawa, madaktari kwenda kwa kijiji itakuwa sawa, ama iwe karibu na sehemu yao waweze kuletwa na pikipiki katika kila sub-ward ama ward, ndio itakuwa inafikia watu kuokoa maisha ya hawa watu wazima ambao walifanya kazi, waliojenga nchi mpaka wakati wa leo ambao imeinuka. Tugethia riboti negene ati aikari kuma mwena wa Lodwar Turkana marathie thabari ndaya gucaria mai maria maugite ni magite mwena ucio kuria magite thini wa thibitari nyingi njera orondo mwena micii kwao. Riu ni moritie thirikari ya kaunti yo kumatagikira na ihenya oturia kwahoteka kuona no kugieka maragieka. So tunaambia His Excellency Nanok, toka kwa ofisi yako utupatie maji. Kama hakuna, tumepanga maandamano kubwa kwa sababu ya maji. Tunajua corona iko, lakini tutakuwa na maandamano ya mambo ya maji. Hakuna kitu kingine. Angalia watu wanabeba majerikani kwa kila mahali. Kama tukufu ya Ramadhani ndio hii. Kitu tunatumia sana ni maji. Mimi Muislamu, naomba serikali atusaidie tufungulie maji. Mheshimiwa ambaye tuko naye town ambaye anaitwa Festus Zerukudi, sisi tunaenda naye kama ataamua kwa na sisi tuende mpaka kwa hiyo ofisi ya Lowasco waamue sisi watu wa town wanataka kutufanyia nini, kwa sababu town saa hizi watu wanahangaika, biashara za watu zimesimama. Mtupee maji tafadhali. Kuna balls kama 3 huko na kwa Mekui mpaka leo watu walitoroka, walikula pesa 68 million. Hakuna mtu amekamatwa. So tunashangaa hii serikali ni serikali ya kangaroo ama ni serikali ya upande gani? Tunaumia. Hata macho ambaye hapa imenuka, mali yote ambayo tunakaa watu imechafuka. Mtu anakaa wiki moja bila kuoga, mtu anakaa siku 3 bila kuoga. Shida itakuwa wapi? Serikali yuko wapi? Na corona wanasema ati watu waoshe mikono. Sasa mikono litapatikana wapi kama maji hakuna? Tugakioka nimegukorwo makiona mai matheru ma gukorwo makihuthira ni amu kwiragwo mai ni muoyo na gutire mundu utabatarika gukorwo akiri na mai matheru mothe ma gukorwo kinyua. Ona kuringana na ndagitari ni wega gukorwo kinyua mai maingi muno makiria
ndodo wa ugima wako mwega wa mwire na riboti yo niyo ikweka ya ukoro ngeikiria oro hanini twamukire ndomeri igire ithatu cia wonjoria twicokereria ndiakiona mugeni wakwa ni akirikitie ukoro akigira akiri mwena uria wa studio ni kuragithie na mbere na ukihaririria kwoguo reke twambe tuthie break tugicokereria tukorwo tukinyitanira nake. Zaidi wa Italiano husema, if you love something, let it go. If it comes back, it is yours. If it never does, then it was never meant to be yours. Ukipenda mtu sana na uone anataka kukuacha, muache aende. Akienda na akurudie, ujue alikuwa amekusudiwa na Mwenyezi Mungu kuwa wako. Hii ni mapenzi. Na ili kupata mapenzi kama sikiza tuni yako, ndugu brother mpenzi mtazamaji, bonyeza *811 *451 hash na utume. Na ukifanya hivyo utapata hii mapenzi kama sikiza tuni yako barabara. Ndio mundu anyota erigagirira tukigio mwaika na kindu gokiki giothe nari akinyotoke. Na nikionye gasheri presenter ona nie DJ J station-ini ya Mzalendo TV tuli kunyotoraga na kiugo na nyimbo cia kugoca Ngai. Nikigoca tu na mwagotara thira nginyagia ukamenya kuhonoka tikuboeka. Nituri kurehagira aini magakuinira imwe kwa imwe. Na kio kiugo kirikoragwo kiri top nemu nituhotete gucokaniria ndungata cia Ngai iria ciohegireire hari gututara uria tungitoria hari thabari ya uhonokio. Na ni o muthenya wa Monday nginya Friday cihandite wega thaa 4 cia rucinyi nginyagia thaa 8 thu. Tafarira ni githima githeru #mwagoto thiini wa ceceni ya Mzalendo TV. Hapo ndipo This is DJ Jakes. Are you serious? Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumwona daktari, yani consultation fee. Kliniki yetu ipo katika jengo la OTC orofa ya 2. Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712 999 555. Mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712 999 555. Tujaribu leo kwa afya njema. Afueni kwa wanaume. Davidson Clinic wamekuwa wakiboresha boma kwa zaidi ya miaka 20. Mojawapo ya huduma zao ni kuangamiza shida za uzazi kwa wanaume. Wana dawa ijulikanayo kama Super Libido inayoleta nafuu kwa muda wa siku 14 pekee. Agiza sasa. Bei ni shilingi 4995 na ufanye malipo kupitia till namba 5132 ama upige simu kupitia 0794128241. Ndoto yako ya kufanya kazi kwenye mataifa ya nje yaweza timia sasa. Giovanni Agencies Limited wanatoa nafasi kwa yeyote aliye na malengo ya kufanya kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kazi za nyumbani, walinzi, mechanics, walimu, mafundi wa mitambo kati ya nyingine nyingi. Nafasi hizi ziko kwenye mataifa ya Qatar, Iraq, UAE,
Lebanon, Saudia na Bahrain, na mishahara ni mizuri. Hakikisha una passport na kuwa una afya njema na uwe kati ya miaka 18 na 40. Na kama huna passport watakushughulikia. Kumbuka, malipo yote yameshughulikiwa, ni wewe tu kujipanga. Mipangilio yote huchukua takriban majuma mawili. Watembelee Twiga Towers Nairobi, orofa ya 4, ama upige simu kupitia 0723693038 ama 0739090988. Giovanni Agencies Limited. Recruitment creates empowerment. Turn your 50 bob into a $1 million investment. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 4040153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 4040153, account name Mzalendo, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply. Nethegio muno makiria hare hothe ungikorwo riri ni ikereka ringi riega turagithie na mbere na gukinyitanira nawe. Mugeni wakwa ni akirika gukorwo akiingira na ni wega agikorwo agitumenyithie kuri ithue eke kamera yake ngwiciria nino imwe no uyu niguo tukorwo tugithie na mbere reke tuhutanie gwa kuraihi icio kwana atia kwagite muno uri okuo rithayo kumenya twiriganite no rathio ro wega last week niguo no turageria kwigitira na muthe twi guku niguo tote kwariria akenya a bururi ugitu no wega makoma makiaririo niguo ni amwe maundu makinyire gwa kaida gaka ri no mwaka mundu agikorwo agikate akiaririo na kamera yaku tukorwo tugikomenya niguo tukorwo tugithie na mbere wirori wa Mzalendo TV aitwa ni Saukioni Junior niguo kwa ndi mutongoria wa mbe njethi hari ya Kiambu County na lakini hasa hari ya Githurai 45 niguo Githurai 45 ni obezi hari ya ungigora muno tondu hau ni okoragwo ni obezi yako hau no cinagira nyoka na hau ni ungigora muno niguo tukiariria nginya aikari ya kuu ko kwaragia nao niguo mbeũ njĩthĩ marauga atĩa wakaida gaka nĩ mahinyĩrĩkĩte nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere ici no njuge ti kwega tondũ rĩu ũkĩmenya mawĩra maingĩ nĩ marũgamĩte John Moore na tondũ wa kĩng'ũki gĩkĩ kĩa COVID na tuge maundu no makwagira kuhoya muno riu no rihoya ritu no rihoya nginya tuige na njira andu aingi aria mako maturagia andu o kiroko-ini mahote kuhoera bururi uyu witu maundu maya meho ti maundu ma mugatheu ni maundu meho niguo no nginya riu tuthie maru-ini tuhoere bururi witu king'uki giki ni kiuru muno ta ira John Moore haria roundabout ya Githurai na mutumia rokire au mathaa ma kiroko-ini niguo na arahoya gati aikare thi tondu wa ni kuigwa mwiri ti mwega na iguaga wega na thutha wa ndagika house stage na ubathi na ucikuaga cia Githurai 45 athutha wa ndagika ciganona arakorwo ni akuona ni athio uguo na kuragituika ti ni COVID tondu akanithi itari yathiaga lakini kakiuga uhoro uyu wihono na ti horo mwega horo riri na kĩng'ũki gĩkĩ ndahoya andũ othe niguo akone gaka tweto karembeko kana mask andũ mahũthĩre tukahuthia ũhoro ũcio nĩ muone Daiji ndirauga John mutita hindi ria tworagia ati no kuite daiji turamaigua na ukamenya nginya andu anyu kamba mundu ni athiete yona arata aku ni lakini gakena umuthi tondu area yo muthi ya mwena ucio wa thoko yo ya stage ne ya Jubilee ne kuhuro dawa tondu akiundu ta kiu koguo ngwiciria thirikari ya county ya Kiambu ni ikurikora ne wega andu akure mwana wa Githurai na Magithurai ni ukona andu aingi muno makirie tondu no ngithi haria thitĩnji-inĩ ri ona kwĩra andũ aingĩ mũno makirie na kũngĩkĩhũrwo ndawa ngwĩciria nĩ mũgũkorwo mũgĩteithĩka gĩkĩro kĩnene mũno makĩria kwĩra Gĩthũrai kĩ andũ aingĩ mũno
na the moment watuika ati kwina uhoro ta ucio wa covid no ko kwikuru mundu andu aingi maroka kiroko gwika biacara kwa hivyo tugeria gwika maundu maria tuhetwo ni thirikari na ministry ya ugima wa mwiri wote kufuatirira na maundu makao mega ako gwithamba moko no gukurigiria maundu macio twithambe niguo wa ne thenge muno makiria ndake na muno akiria mweshimo ndu wa gukorwo gikinya thini wa gikoro giki niguo tukorwo tukirora maundu re maragithie na mbere guku bururi-ini muno makiria maithire ma kurakirikana mbeo njithini magiikite muno makiria ni mathina maingi muno makiria mawira ni matigithirio riu makirigwo megukirora nako niguo ungimera atia matigakue ngoro na kaundu karia kanini ungika one thani ya irio waini kana ya family yaku weruta before maundu magire to Kenya maundu ma mothe ni global is a global problem kwa hivyo ni hoe muno onako no ukua kana gwika ate kana biacara kana kwendia tumatunda kana ki patone kanyamu waini weruta ucio kwa thaisi before maundu macoke nomo ni juita irabu kuma cia higuo ni ciandikite andu aingi muno na ungirora andu aria mandikitwo irabu-ina no ita ko ni andu a buceria ko ni andu a security ko ni andu aingi muno mandikitwo niguo na mwihoko ati mweri ungiroka ati mwana uyu ni akahota kuhingura ahingure county riu kwina rio ihoya ria kila mtu uti raisi mundu wothe wa biacara no nginya kona ihoya riu ati munathe huru atohingurire county icio ithano lakini njokie ngatho tondu ndahingire bururi wothe ungirikana kiaria augite editwo ni experts ati ahinge bururi wothe lakini akiona the economy effect ya kuhinga bururi wothe ne monokera akiumenye county icio ithano cia hingirwo ni cio economic power cia bururi uyu witu kwa hivyo no nginya twete antuko na mwihoko riu wakaida gaga tuge mbeu njithi na ni mahinyikite muno makiria ndu wa kingu kiki aingi matire wira maikarite haria mungetho-ini hihi niki megwika tondu ringi na ringi ni njira ukwira he mundu wanjirie ndangitikira mwana wake akorwo akirarira nawe ni mbeu njithi riu ri akinjirite uguo tukionania ona ngeta andu ni megukiringwo muno makiria ukirikana hindi ya kwahingirwo kwira mwanake ena mukao ko tauni kwa higo uguo no maithori aitire tondu ni amenyire effects ya kuhingo gwake twaugire adipendaga na andu aria moka gwikara thina kuria take away itingihota ku sustain biacara yake na ndaigire kiha muno lakini at the end of the day biacara no tumihingure lakini mioyo ya andu tutikihota kumiriukia kwa hivyo ngikiuge twete no wiki igiri tuhingurirwo wikigere njui ni na mwihoko muno na mwihoko na gukuhingurwo no ihoya ria kugitwo gukorwo kianiria imwe kwa imwe na mutongoria wa bururi ikiko ngiaria on behalf ya Bioje no hoya ati bathe Uhuru kahingura bururi wiki icio igire akwaria anake mote gucoka mawiri-ini mao ona thukuru ciracoko na makiugire thirikari irakiugire thukuru no mwagacigicoka koguo gutire ati ona kalenda ona imwe gucenjio igi maundu megie thukuru magoha ni atwire assurity ati cukuru no nginya cihingurwo lakini ngenaga muno tondu kuma cukuru cia hingo tutire twaigua kesi ya ciana cikuite ni covid tigaira cigana ona twaiguire ciari positive lakini ciahonire kakiuga gaiaga ni agitagira ciana cia ici nini na cia cukuru kwa hivyo cukuru ni kuhingurwo na economy ihingurwo andu macoke biacara ciao tote gukorwo a productive country taici ni tikwega consumption andu no kuria kiria ona ukorwo kuri na mihingo mingi muno makiria andu no kuria kamuthitho karia maigite kana mundu eigire na riu njui no gathi gagithira karia maigire na ti undu mwega ona nginya hari bururi niguo na ngwiciria undu ni watuthomithie maundu maingi muno makiria hari mundu ukorwo ringi na ringi akiigira ka niguo no hena andu matakorwo ringi na ringi makiigira na ningi umenye ona before maundu maya moke Kenya ni yatuikaga ni bururi watuika very consumption minded ati andu mona karia mona matigagira mahuthagira mbeca ciothe magetagira mbeca icio cia mweri ucio ungi lakini horticulture njega hari mundu wothe ati no nginya wigire kamuthitho ati investment ona akorwo unirona mbeca o mweri kwina handu igire kana ati ukionaga mwena ucio ungi
Okay. Nethenge muno makiria koguo toguo mweshimwa Esau akionia ikorwa akiuga no wega ringi na ringi gukorwo kiiga ki muno makitoro nigukaga utuko moru na maundu maekorwo mari makuharagana na no wega twagithina mbere no kuhinyiriria tondu andu ningi muno makiria maragithie na mbere na gwikua nundu wa kinguki gia corona no wega o mundu akorwo akigitira na maundu maria mothe makiandikithitio ni thirikari na ministry ya ugima wa muno makiria maundu megie uthiri wa mask andu ringi na ringi no andu matiahuthira mask muno makiria kona ona ngari ni cirakua andu ingi muno makiria andu makahinyanirio na ringi na ringi mundu ekirite mask koguo no wega riri andu magekiraga mask maundu maria twakirite hau kabere horo wigi gwithamba moko na mahinda kwa mahinda na thamuni andu meki uguo sanitizer cikorwo cikihuthika kirutha kiu uguo na andu ringi na ringi no twina mundu gwitwo Esau o mundu aikarite haraihu na uri ungi ngwiciria uguo niguo kwagiriire niguo tukorwo tukigitira na kinguki giki niguo ona culture yo ya gwithamba no hoye muno icoke biu tondu kwina ka laxity keho ona thaici tabathi ici turaingira tene wakoraga mena sanitizer kana thaici ena mayo kiingira kwa hivyo naone ndo mahoe muno transport sector macokie maundu macio ati waingira bathi we sanitizwo akorwo we hau we withambe moko alafu ingire bathi maundu macio ngwiciria nio mangituma nginya kavi yo icoke na thi na ni guteithĩrĩria muno na ni kuhota guteithia nginya thirikari kuhota kuhũrana na kinguki giki ngwiciria uguo niguo kwagĩrĩire ni amu maundu ti mega na andu no maragithie na mbere na gwikua na ningi gukorwo tukirigita murimu uyu riria wagikorwo kinyitukio niguo kure thibitari-ini uri na mbeca nyingi riria gukorwo kigua ati kuingira thiini wa thibitari ona utakoretwo uri wa kurigitwo kwandimito peke yake ni 600 niguo Mukenya wa kaida ri Mukenya uria wa Njikũ ri ekurutako thaici kwanja na maundu uria mahana na biacara cia andu korwo cirugamite ukirona rute 10,500 handu kati no athie guthondekwo thibitari-ini no nditi niguo kwa hivyo tutofuate turumire mawatho macio tondu riu umenye ta thaici umenye ta ICU na mathibitari maingi nginya ma county ati mena challenge nene muno tondu ona ngirikana CS kagwe ugira horo wa mitungi na oxygen na thaici mundu wothe wina covid imenye akoe na condition yothe breathing system niyo kwaja ikoragwo na mbere kwa tapo kwa hivyo oxygen itari hoyo umenye we hatikaine nene muno kwa hivyo tugerie muno tutigakore hau hatikaine yo ati ugitio nginya 100 guthia ICU kana 200 icio ngikirutako na ona urero ndungiadimito tani na icio unaona kumanisha how ti hega na tukora thini wa ngatheti no o tukiaragiria megie homa ya corona thini wa karatathi namba 10 thibitari wa kure mwena wa Naikuru thibitari wa munene ri andu atatũ nĩ makorwo magĩkua kũrĩa thĩinĩ wa thibitarĩ wa Naikuru level 5 na gĩtũmi nĩ ũndũ wa kwaga rĩera na wagi wa mĩtũngi ya rĩera wagi wa rĩera gwatuĩka wakĩrĩ na thĩna mũthĩ wa Jumamothi na andũ aigana ona magĩkorwo magĩkua andũ acio atatũ na gwakĩrĩ kĩndũ ta thaa 9 ũguo na thĩna ũyũ wakorwo ũgĩthiĩ ũguo mathaa ta 4 ũguo na andũ acio magĩkorwo marĩ agũkua ndeto nĩ ĩkĩrĩtwo nĩ Mũkonde nĩ minister wa ugima wa mwĩrĩ mwena ũcio ũĩkaine ta Gĩchoki Kariũki na ũndũ ũyũ nĩ ũrehete thĩna mũno makĩria na to gũkũ mwena wa Naikuru nĩ amu ona gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa thibitarĩ citiganĩte rĩ andũ no mathiĩte na mbere na gũgĩkua na kũrwara homa ĩno riboti ya kĩeha nĩguo gavana Lee gwĩciria nĩageretie mũno horo ĩgiĩ mathibitarĩ ma kũu gwake onako kwĩna challenge teno na pole kwĩ family icio tondu to wega gũkorwo mũndũ akuĩte tondu wa failure ya maũndũ fulani failure ya thirikari nĩ magerie kũrekebisha maũndũ ta macio to matikagĩcokere rĩngĩ tondu covid yagĩthira rũciũ kwa hivyo kwĩna angĩ magũgĩũka rũciũ tukakĩigue nginya angĩ nĩmakuire rũciũ tondu wa kwaga oxygen ĩngĩkorwo ĩ mbica njũru mũno kwa hivyo magerie
kurekebisha maundu macio. Okay. Mani maundu megie homa ya corona na no hena riboti njega ni amu thirikari gukinyaniria mwaka ukite mwaka wa 2022 gukinyaniria mweri wa June yakoretwo ikirikithia ati ni gukorwo icajite andu milioni 16 no kuringana nayo makiuga gukinyaniria mwaka ucio andu angi milioni 10 ni megokorwo makiheo njanjo ino. Kuwa yone riboti njega ni amuri gukinyana riu kana gukinyire mwaka ucio andu milioni 26 ni magaikorwo makihetwo njanjo ino no akiona riboti no ene gikirwo urito thini wa gatheti ino na wakirikana gukinyana riu ri andu marikite gukorwo makiheo njanjo ino ri ni makiria ma andu nuthu milioni ni andu makiria ma 525 ni ari marikite gukorwo makiheo njanjo ino ya AstraZeneca rodomwe na Sputnik 5 eno ni ale marekite uko makiamo kira njanjo ino na umenye njanjo na ukirikana stock ya yagiro itirithio thiko 10 ikoro ndukane ku expire na so far kwa kirikana maundu no magithiete na mbere na njira yagirire na waitigaria thiko 10 ri andu makoro makiheo njanjo ino ni njui kiria njanjo ile yokire Kenya yari nini muno kwa hivyo nikio na thaisi ginya no wethe gwa kuhurwo njanjo yo wage niraga wakora ginya aria mahetwo priority ni aria me front line ya maundu meigie thitari aria meigie medical na aria akuru aria maikinyiririe miaka 58 niguo kwa hivyo no na ni no hoye muno ati ekinye handu ati dawa icio cikorwo ginya dispensary ginya health center ira cia kwa macinani ko cigethesha cionekana tote gukinyia milioni icio maratanya ati akenya makorwo mathecetwo kwa hivyo akenya ni maenda guthecwo lakini matio magethecero kwa hivyo to niguonete ngina athuri kuma kuria mwena wa West Pokot na magikinyariria miaka 70 makiuga uria magigikite muno makiria ni undu wa kwaga njanjo ino na matigiko magithie kuria kwina muhatikano munene matigiko magithie kuria mathibitari-ini niguo makorwo makiheo njanjo ino ruma akiuria thirikari ya county yo atiriri ndikimarehere o haria mari niguo thaici ni njoi county ndingihota kuwika uguo tondu thaici national government niyo ina mandate ya nene muno ya kuena njanjo ino na umenye dawa icio ni very limited vaccine yo kwa hivyo nikio na marageria kuhe andu fulani akoni akeria ndoni wiki ino akasani aria me athaki nyo maraheagwo kiria njanjo na riu ndoni arimu nao ni maraugia ni no mende kuheo okay tondu ona wiki igiri mauko magicoka cukuru matiwe nginya ciana ici matiwe kuria ciana ici cikiumite nacio kwa hivyo no mende muno niguo alafu ni andu othe generally ni maheo tote kwigitira niguo na kweli na njanjo ino ya Sputnik 5 neria akenya makiria ma 228 marikitio gukorwo makiheo riu ruhonge rwa dawa guku bururi-ini ni ruo PPB no ikoretwo rukiuga nwega dawa ino ikorwo ikieherio guku bururi-ini kana ministry ya ugima wa mwiri ikorwo ikimandikira marua ma kumonithio uria dawa ino igukorwo ikihuthika guku bururi-ini riu menye hari no gwati mundu gwetwo Mheshimiwa Esau tondu agikorwo njanjo ino ni gukorwo ikieherio guku bururi-ini no akimenya andu makiria ma 228 marikite uko makiamukira ri guguthia atia muno makiria umenye mundu agiro korwo akiheo njanjo maita maigana maita meri kwa hivyo kwina second phase ya kuthecwo koguo ni kuonania he meko mari ugwati-ini andu amwe nagikorwo makiheo njanjo ino na tutikiwe kana ore ingikiaga no magikorwo makiheo ino makiamukirite wa kawaida ino Sputnik 5 na muthia makorwo makiamukira ino ingi hau tutikiwe kitu kitagwo vaccine kuma ginya mwana agiciarwo vaccine ikoragwo ni mandate ya thirikari na nikiona ginya mundu aciarwo iria thecagwo ya BCG atikao ni thirikari imkorwo ya ikagatia ni ramo provider na tondu thaici ni gukoragwo na ugitigira the private sector ikorwo ni iraika uguo no kore chanjo ya maraheo tio evo dikangeragia kugitira andu ake o tene eno ege ya Sputnik ni ati
mundu wothe uthecetwo Sputnik no nginya gathecwo Sputnik iyo. Kwa hivyo na Ministry of Health ni maugite acio mathecirwo Sputnik no kumagathecwo iyo tondu ndugitukania vaccine iyo. Kwa hivyo thirikari ni yo ati acio 228 no nginya magetherwo Sputnik ya second phase igoka. Koguo thirikari nayo no kone ni kamenyorega kore kimarora no nginya gakorwo na dawa icio cia Sputnik for acio makeria mathecirwo Sputnik. Wathecwo AstraZeneca no yo gathecwo nduti gutukanirio. Neguo riu harina riboti ingi haha bũrũri wa America naguo ri nwenda kuhura marifuku kana gukorwo ikigiria maundu megie kugura dawa kuri kambuni irakirika ĩyũĩkaine ta Johnson kana njanjo kuma kwa Johnson mũno makĩria magakiuga njanjo ĩno ri nĩ ĩracũngĩria ũmatu wa thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ na andũ angĩ magagĩkora makĩrĩ haceke mũno makĩria thutha wa gũkorwo makĩheo njanjo ĩno na arĩa marĩkĩtie gukorwo makiamukira njanjo ĩno na makiria mandu milioni 6.8 anareke marikitie gukorwo makiamukira njanjo ĩno na nĩ ũkĩmenya na bũrũri wa Kenya ukĩra mũbango wa gukorwo ũkĩgũra njanjo kuma bũrũri-inĩ ũyũ wa Johnson na wakana bũrũri wa America naguo rĩ ndwakĩgiria ũhoro wĩgiĩ ũgũri wa njanjo ĩno thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Johnson. O vaccine ciothe nĩ cikwenda cithuthurio wega mũno tigakorwo cina effects harĩa marakĩheo njanjo ĩyo tondũ andũ mangĩambia kũigua ũguo utie mundu ũngĩtĩkĩra gũthiĩ kũheo njanjo na ako ihana atĩa andũ nĩ megwĩtigĩra ni kwa hivyo maũndũ ta macio no nginya mambie ũkororwo tene thirikari ĩkĩra andũ ũguo maugĩte nĩ AstraZeneca akorwo nĩyo njĩra monete na magathuthuria makona dawa ĩyo nĩyo njega reke tũgĩthiĩ njĩra ĩyo tũtigane na icio ingĩ ciĩna maũndũ maingĩ maũndũ megiĩ thio nĩ Ramadhan ĩragĩthiĩ na mbere nĩguo na twakĩendithĩria Aithĩramu othe makona Ramadhan Makbul Ramadhan Makbul mahoya mũgathe Uhuru ahote kweherio amehererie kabiũ tondũ ngwĩciria magĩthiaga rĩngĩ no ũtukũ mathiaga kũrĩa aingĩ mahingũraga mathaa macio ma ũtukũ magakĩona rĩu no nginya makĩongererwo lakini Uhuru nĩwe na final say ya maũndũ ta macio lakini no tumendikithĩrie Ramadhan njega tunao nĩ mageragia kũbindi nginya arĩa matarĩ na ngwĩciria kahinda gaka nĩgo gakorwo kĩrĩ kahinda kega kao ga gũkorwo makĩhe andũ arĩa matarĩ nĩ nyonaga nginya kũrĩa thĩinĩ wa mtaani wakĩona rĩngĩ andũ ta aya mokĩte na mbĩgĩga nyingĩ mũno makĩria mekaga wega mũno tondũ nginya street families nĩ maheagwo mĩciĩ ĩno ya andũ arĩa mateiguĩte mateirwo andigwa ũcio ũguo mekaga wega mũno kũmahe irio na ngwĩciria ũndũ ta ũcio rĩu mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Esau Kioni mahinda maya nĩrĩo a Kenya mũno makĩria arĩa makĩrĩ na ũhoti gũkorwo makĩrora andũ arĩa matarĩ na ũhoti makorwo makĩmahe kĩndũ makorwo makĩmahe irio nĩ amu gwa kahinda gaka andũ aingĩ mũno makĩria ona kũrĩ na kĩng'ũki nĩ mararĩra nĩ thĩna wa ũndũ mũna wagi wa irio mũno uri kuhingĩrwo harĩa wona kanyamũ gaku ka mũthenya rĩu no ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ mũno kwa hivyo na thirikari nĩ yangenetie mũno tondũ kwĩna hĩndĩ yatũmagĩra andũ kĩndũ gĩtagwo stipend tũbeca tũigana ona ũguo thaici andũ nĩ matũmagĩrwo kweri ndirĩga kũigua matũmĩirwo no nĩ matũmagĩrwo we nonete mũndũ watũmĩirwo nĩ njũĩ andũ aigana ona tũkĩambĩrĩria ũhoro wa covid matũmagĩrwo ngiri ithatũ igĩrĩ ũguo kũringana na mũndũ ũrĩa ahana na mekaga wega mũno kwa hivyo mangĩgeria macoke bado na kamradi kau no meke wega nĩguo makĩhote kũnyitĩrĩra arĩa Kenya mahũrĩkĩte mũno na kĩng'ũki gĩkĩ akana mahinda maya nginya mĩrĩre yao rĩ kũngĩthi kũrĩa mwena wa Isiri rĩ mũndũ ona nginya irio mĩthemba mĩingĩ mũno makĩria iria makĩiga street-inĩ nĩguo andũ magĩkorwo makĩenjoy kwanja ndarikane ndĩ mwanake mũnini wathiaga kũu ndarĩ na arata aingĩ mũno Aithĩramu ona gũkũ Nairobi ona Nairobi wewe nĩ mzaliwa wa gũkũ niĩ njarirwo ha Gĩthũrai-inĩ nĩ kwa hivyo ndĩ mzaliwa wa gũkũ Nairobi kwa hivyo nĩ manjĩtaga kanjĩtaga hĩndĩ ta ĩtũ nĩ mendaga kũrĩanĩra mũno rĩu wagĩtwo kũu ũgakĩona mairio different ũtarĩ
ndona maruga magaragia muno kuruga ngina to nyama ginya to nyama tuge na maundu mangi ginya karigo mane mako leo mundu gwitwo Kioni tukiamba ithie break gwa kahinda kanini twamukire ndumiri igiri ithatu cia wonjoria tugicokeria maundu megiĩ uteti na maundu maria maragithii na mbere tukorwo tukimamurika ungikona kiuria kana kaundu rogothe tutamire ndumiri yaku kugerera 216 kana uthie kuria kwa Facebook witu ni Mzalendo TV ukorwo ukiraiki no ukorwo gituma ndumiri yaku mwena ucio kuria turi 1 kwa 1 kugo haria hothe ungikorwo uri thiini wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri no ukorwo ugitwirorera waningi kuria kwa YouTube turi okuo reke twambe tuthie break tugicokereria thiini wa ikereka riu ringi Zaidi wa Italiano husema if you love something let it go. If it comes back, it is yours. If it never does, then it was never meant to be yours. Ukipenda mtu sana na uone anataka kukuacha, muache aende. Akienda na akurudie, ujue alikuwa amekusudiwa na Mwenyezi Mungu kuwa wako. Hii ni mapenzi. Na ili kupata mapenzi kama sikiza tuni yako, ndugu brother mpenzi mtazamaji, bonyeza *811*451# na utume. Na ukifanya hivyo utapata hii mapenzi kama sikiza tuni yako barabara. Hihi ni ukoretwo githumbũrwo nĩ mũrimũ wa cukari? Lifespan Herbal Clinic Thika rĩu mena kĩhonia, nĩ mararigita na mũrimũ wa cukari ũkahuka kaimana. Oho no marigitaga mĩrimũ ĩngĩ ta high blood pressure, arthritis, asthma hamwe na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Macerere Thika. Oho no waranĩrie ĩmwe kwa ĩmwe na ndagĩtarĩ Karori kũgerera 0712 716 110. Lifespan Clinic Thika, gũkũ no ũrigitani wa ma. Usigongwe, cheki futa kwa bei nafuu. BetKing Premier League, Kenya's finest soccer. The FA Cup knockout stage, English oldest tournament. The UEFA Europa League knockout stage is upon us. Euro 2020 begins in June. Kama ni bei, ni Star Times. Get an aerial decoder at 999 shillings plus 1 month free classic bouquet and satellite dish at 2,699 shillings plus 1 month free smart bouquet. Star Times. Enjoy digital life. Nethengio muno makiria na ikereka ringi riega turagithie na mbere na gukianiria na mheshimiwa Esau Kioni no tukinake gwa kahinda gaka tukumurika maundu maria maragithie na mbere guku bũrũri na thĩinĩ wa ngathĩti citũ mũndũ ũgĩtwo Esau Kioni mũthenya wa ũmũthĩ muno makiria mbica iria ũgũtũngana nacio nĩ mbica ĩrĩa ũrakĩmĩona thĩinĩ wa ngathĩti itũ ya Daily Nation na mbica ĩno haha ndĩrakĩona hakĩrĩ na njamba ithatũ nĩguo njamba ici ithatũ hena mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi ũyũ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa KANU hena mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga na hena mũndũ ũgwĩtwo Mũhũhũ Kenyatta na aya marakĩrĩ icera rĩao kũrĩa mwena wa Karen mũciĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga na kũringana na ngathĩti ĩno mũno makĩria maũndũ marĩa maragĩkoretwo makĩhutĩrĩria na marĩa magĩkorwo marakĩhutagĩria na maũndũ megiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ gũkĩririkana andũ aya gũkorwo marĩ atatũ hena maũndũ mangĩ marakĩrĩ kuma rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Oparanya nake arakĩrĩ magĩcemania ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo deputy president no thĩinĩ wa mũcemanio wa ira rĩ kũrakĩrĩkana waya gũkorwo nĩ gũsekiwa ũragĩsekiwaga gũsekiwa nĩ
kusekiwa takuhithira maundu muno makiria tano wakiririkana mwaho wa Raila Amolo Odinga muno ugwitwo Oparanya arakiri icera riake na magicemania imwe kwa imwe na mundu ugwitwo William Ruto na makiaria maundu maria matake makimenyekana na maundu maria magikorwo magikio nja muno makiria ni arugamiria kiama giki mundu ugwitwo Junet Mohamed Ndomo na mundu ugwitwo Edwin Sifuna makiuga maundu maria marakiuga ringi gukorwo deputy president na mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga makinyitana ucio no muhuhu na kana ngwataniro ya mundu kana aria makiromagira mundu ugwitwo DP William Ruto na magikorwo makiregana na maundu mariko mundu bacio mothe no akirekana atiri gukurigana gathiti ya gukorwo mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga rihara ikoretwo agituma kana ukirikana horo igie andu ake makiaria no gukorwo akirenda gukorwo akimenya hihi kana akire thini wa handshake tondu wakigua togoria ODM na aria magiko mwena wa Raila ni magikoretwo makiuga mundu wao ne raikio nja riu maundu maya ya gukorwo mucemanio uyu ri no agukurehe maundu mariko kuonania Raila ario thini wa thirikari na kwa kirikana kwa gukorwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kuringana na gatheti no akirora ngwataniro ino iria ya One Kenya Alliance ikina mundu gwitwo Musalia Mudavadi Kalonzo Musyoka Moses Wetangula aya nio makirika makiri thini wa ngwataniro ino no riu ri maundu maya ni makirigithia wakirikana na gutira kimenyeka maundu ria magithie na mbere no kuringana na mundu gwitwo Gideon Moi akiaria thini wa mutambo wake wa Twitter makiugite magithite gukorwo makirora mundu gwitwo Raila Amolo Odinga kuringana na ati hau kabere yake orekanite akiri murwaru na wakirekana akiri murwaru homa ya COVID-19 makiriko gukorwo makimurora no ndu wakirekana waya gukorwo no maheni no korwo siasa na cio siasa ndongemenya cidakagwo na njira nyingi muno no na ndona thaa ici Raila thaa ici ena mwiri mwegega riu takuma COVID niguo na icera riao no ni maita meri wa mbere ni kuthi kumwona after COVID na wa keri no uthi kwariria maundu ma siasa matigi akorwo magagithirio uguo matinahutiria siasa na hanini othe ni ateti na uteti no nginya we center stage makiaria o hau kwa hivyo njui thaa ici no nginya kwirite muthenya ungi John Moniati siasa hiya ciho kuma twambiria horo wa coalition Kenya utie githurano gigathio tari na maundu meretwo coalition niguo na thaa ici no 2022 gugakorwo na coalition igiri niguo wakinya mwaka wa 2022 coalition kana ngwataniro cigakorwo ciri igiri iria twakiuga ni strong ngwataniro ni cigakorwo ciri igiri imwe niyo igathondeka thirikari ĩngĩ nĩyo ĩgateka opposition okay ikwenda kuga nä rä kå opposition no kå rä o nayo igakorwo ä mwe yao othe matikaingä ra thirikari-inĩ umenya thaa ici kwĩna that nä kä o nginya ona hau maria na mauga Raila ndakaritae opposition aritae thĩinĩ wa thirikari nĩguo maraugire nĩguo marakiuga na umenye thaa ici kũthondeka coalition no nginya mũndũ athiĩ ambie kwaria na andũ na kwaria na andũ before coalition ithondekwo yambagia kũraihu mũno na kũrĩ hara ta mũndũ ta mwanake macera-inĩ gũcaria gũkorwo akiuga agĩcaria mũtumia athiaga wa mbere akona ũyũ tiwe nginya agakinya rĩrĩa akona arĩ wake akona ũcio nĩo wake ageka ũhiki na maũndũ macio mothe ũcio nĩ hana ũguo na nĩũkuona nginya Ruto nĩ aracemanĩtie na magavana arie nao agacemania na MP agacemania na Oparanya na umenya ona Oparanya nĩwona Raila aya na Raila nĩwona gũkũ ũkaigua nĩmakũnyitana na Ruto cio maũndũ macio mothe mĩeri ĩno ĩigana ona ĩrathiĩ no nginya tũmaigue mũno but coalition before 6 months utie coalition ĩngĩkorwo ĩthondeketwo atĩ ĩgathiĩ gĩthurano nĩguo kwa hiyo thaa ici no tene thaa ici nĩ andũ marageria kũmenya kuona gũikia ndama kuonaga nĩ cikũruta thaa ici andũ no kuha marauga no gũikia ndama ĩno mwena ũyũ ũngĩ gũikia ndama one rĩu nĩ ĩrĩkũ ĩkũingĩrana ũmenye rĩu thaa ici kũngĩkorwo kwĩna horo ũcio wa prime minister na kĩ ũmenye no nginya rĩu andũ mambie gũikara metha-inĩ mamenye ũrĩa mangĩgayana itĩ icio
andå mauga horo wa Raila na Ruto gukorwo me ngwatanĩro-inĩ ĩmwe na kiuria kimwe ndĩyoragia nĩ atĩ no gũtuĩka president na no gũtuĩka prime minister lakini kũringana na thaa ici harĩa katiba itũ ĩrĩ tũtakũrora horo wa BBI ĩtahĩtũkĩte kũmaanisha thaa ici twĩna president peke yake no gũtuĩka president no gũtuĩka vice president thaa ici harĩa Ruto akinyĩte oĩ gĩtĩ gĩake nĩ president Raila harĩa akinyĩte oĩ gĩtĩ gĩake nĩ president rĩu hau nĩo ndonire ndamasi yao igĩrĩ cihota kũrega korwo cikĩingĩrana siasa itirĩ na rũmena na siasa itirĩ kuga siasa cia ũrĩa ira no hote gũkũkĩra rũciũ kore ndamanĩci maũndũ nĩ magarũrũkaga na ũtukũ ũmwe kwa hivyo ũtĩ ũhoro mũritũ atĩ ũngĩkorwo atĩ ũtangĩhanĩka thaa ici na coalition icio cia siasa lakini tũgĩeterere tuone ũrĩa maragĩtwarithia ndama cia siasa ngona Gideon nĩ agathĩrwo mũno tondũ agatuĩka tarĩ aranyitithania ma coalition maya maingĩ ahana ta nguru ya kũnyitithania maũndũ maya mothe coalition tondũ na mwena ũrĩa one alliance yeko na ici no na Raila na rĩu ũkarigwo kakũrathiĩ atĩa enake mũndũ gwĩtwo Mũhũ Kenyatta ũkorwo arĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro no kana ũkorwo arĩ hamwe na atongoria aya angĩ erĩ hihi ndona ta hena mbica kana kaũndũ karagĩkorwo akiumĩria haha gataramenyekana nĩ atĩa Raisi no korwo Mũhũ nenda kũingĩra siasa no korwo nĩ entry point yake ya siasa tondũ rĩu mũrũ wa nyina nake nĩ kweherera kwa hivyo wako nĩ aherera no nginya nao makorwo makĩmũhĩmbĩria makĩenda kũgitĩra rĩtwa rĩao na ici ngũcia ici nĩcio rĩu family iria tũngĩkiuga ici nĩcio family iria nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mbarĩ ya Kenyatta mbarĩ ya Moi na Raila Amolo Odinga kwa hivyo tondũ naye Mũhũ nĩo munini kwao ote muge nake agĩkĩrwo hau lakini nĩo mena final say tondũ lakini the party leaders nĩo mena final say ati ona unit mahũra inegene ũkũnja mahũra Mũhũ na a mwena wa Ruto mahũra inegene kũu guothe hau ona andũ mahũra wa Fifi mwena wao mahũra mũndũ arenda kũgucia mwena wake lakini final say ni aya abeika thĩ menye ta Raila na wenda kuga aya nĩo mangĩamua ũrĩa thirikari kana bũrũri ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere tũtikinyĩte hau ha andũ angĩ nja aya kuga atĩ nĩo mageka atĩa mangiuga kuna kĩndũ gĩtagwo revolution yanaruta wĩra gũkũ gwĩtagwo Arab countries ĩtagwo Arab Spring na nĩ yatoborire lakini Kenya tũtikinyĩte hau ha kuga atĩrĩrĩ ati mũingĩ no hote gũkorwo atĩ nĩo ũkakĩra aici twĩ aligned to leaders ati ũyũ mũtongoria witũ atũtwara kũrĩa gatũtwara no Kenya no tũgũthiĩ lakini njuge ati 2022 ndĩrĩ haraihu thaa ici andũ nĩ mambire gwĩbanga tene tondũ rĩu na hĩndĩ ona tarĩ tene andũ gũkorwo makĩenja gwĩbanga no makinya handũ gatagatĩ kũrĩa tene oro ũguo mũndũ athiĩ ũguo one ai anga gũkũ ti kũndendaga akorwo agĩcomoka noga kũrĩa tene kũrĩa mbere ti gũkoroka nĩguo na ũngĩrora mwaka na gũgakĩrwo haraka ĩno aya na gũgakĩrwo rĩrĩ ũmenye mwaka ũyũ wa 2021 oro rĩu nĩ tũrarũngire mwaka na thaa ici twĩ wa kana mweri wa kana na rĩu thikũ cigana tũingĩre wa gatano thikũ aka nĩ ciragĩthiĩ na ihenya kwa hivyo no nginya andũ magĩkorwo magĩbanga na thikũ ũrĩa ciragĩthiĩ kĩng'ũki gĩkĩ aka nĩ kĩratũma thikũ cigĩteng'ere narua ũngĩrora mwaka wa 2020 maũndũ mateng'erire ihenya mũno andũ amenye mwaka ũcio ũrĩa wathire nĩguo kwa hivyo thaa ici tũtikuga nĩ tene lakini andũ thaa ici nĩ njũĩ gwĩbanga maragĩbanga na rĩu haha kwĩbanga no akĩmenya mĩbangĩre nĩ mĩingĩ mũno makĩria na wakiuga ngwatanĩro iria cigagĩkorwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na iria cigagĩkorwo cikĩrĩ strong no igĩrĩ peke yake no igĩrĩ tũrecirie atĩ gũgakorwo na that force igakorwo handũ ĩno nĩ either ũingĩre one of the coalition na andũ na ũrĩa ngugĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya atĩ andũ fulani kũnyitana tondũ ũngĩikara horo wa handshake ũrĩa yambirie Raila ona ndakonsultio na mũndũ na ũtirĩ mũndũ weciragia Raila no hote kũnyitana na Uhuru ũrĩa bũrũri wahanaga ati warĩ mũritũ bũrũri wa mũritũ nĩ warĩ mũritũ mũno wiki kwĩ na maandamano taũni na kina na city ciothe ta Gĩthumo na kĩ na
ende Raila okerire akomire agiukira akimenya muthe guthii kwi haria Harambee House githani no hu na maundu macio magikata makihorera kwa hivyo ti undu murito hari siasa ona kuga ati Ruto na Raila manitane no manitane ona no manyitane koguo gutiri undu utangihotekekana wakahinda uti uhoro utangihotekeka siasa ni interest interest maundu ni macenjagia magikathi mone interest yakwa na ciakwa uguo ni cia hinga igwe ciakwa na horo ungikorwo wi murito hau nao koguo aya mararia no kwaria mararia koguo hena hoteku tuge mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na mundu gwitwo deputy president mundu gwitwo William Ruto no makorwo magiuka hamwe manyitane na makorwo magitwarithia bururi na mbere ndakora uti hinya ri siasa maundu intamacio kuhanika aya ange kwaria ni matigiaria on behalf ya matigiaria kindu munene wa tamerite ayo matigioka kuga ati Raila ni ajoin Ruto no nginya maregane Raila ende akauga makiuge munene wao ni akiuga lakini magiuga maundu contrary na maria munene areciria kana rauga magokwa makihingisha na makihingisha nginya supporters zao kuria mari hi kuringana nawe mundu gwetwe sawa ni gwatanire corona tengiria eci no tene eci gwire no tene kuga gwatanire ai ko dakwa kuingira thaici thini wa maundu ma hata uko ningi hari otene na thaici no nginya tu tukione ni ari kumebanga wega aria megwibanga wega nio magwikatia ona mubira uthiaga uguo aria mebanga wega nio macindaga game niguo baibo no ta mubira andu 11 na goro ni igire andu mahote gwibanga wega coalition ya mwena uyu Tony kwina one Kenya Alliance ya Mudavadi na eno ege ya ODM na NASA ntaya takuthira thira no nginya riu makihingure ege riu NASA ya githira no nginya magithondeke coalition igi niguo wa nithukiona uria maundu mewe ikorwo magithie na mbere na tuone ni mwena uriku gukorwo kiria turutie mundu kiumbi ona akore muruta akone ni utogana ni ati akakorwo ni akoya thirikari ino wiki no nginya ko urutithania wira na andu aya angi na umenye magavana kwina magavana igonona akuwe twendi uguo aria megukoma makirikia itina ria keri makirikia tamu yao ya keri na umenye riu makirikia constitution ira twina yo irakiuga ni tamu igiri mundu erere kwa hivyo no nginya nao makorwo makimenya ni kuma coalition mewe ikorwo magithie coalition iri kuma makoigana mena influence kuria mumite mundu sawa ito tamu igiri ndungenda kumuira mundu ti mundu ro uguo ti mundu mchache ni mundu yotete tu ona ungirora ma regions maingi ungitaka Kamega one Oparanya ena uge wake ku ndi Mombasa ore Kingi hau ore Joho ena uge athi haria aitani aria akora hau uria Mutua Kibuta Kibwana hau nao mena uge wao he mundu uga atiriri mundu gwitwo Ruto ndabatarania kunyitwo mbaru ni mundu rothe thaici ona akiri mundu kiumbe no akorwo akirwirira giturwa kiu na akorwo akihotana aya angi ni iguoya Ruto ndagituika president atuike deputy na atuike ite icio ingi ciothe no nginya unitane na kiria na aya angi no meru kuringana na uteti wake no ria we agikoretwo agika we akoretwo akinyitana na ma MP na akorwo akina arumiri aingi ama MP yake ona aya gwiciria nio makiwikanite kuria mashinani nio agikorwo akirutithia wira nao umenye MP acio history ni kindu tangiota kuriganirwo nakio niguo ati history ya siasa cia Kenya yuga ati the biggest percentage ya MP mainukaga muci kwa hivyo na ndungimahokera at the end of the day no guthio ukigarurukane Ona ma oto twakiwite hau uguo agicunji kia 60 yani kia ma MP matiko magicoka thini wa bunge mako makinukio ni guinuka mainukaga riu yako mundu ni inukai ngagiguteithia haibu no nginya
Orore mwena uri okuria. Orore mwena ni ari kumuguteithania no. Ni gwakoretwo ukirorwo ukabonekana atiriri ringi na ringi agithi kuria mwena wa Eastern ringi tuge mundu gwitwo Kalonzo Musyoka. Oro wake gukorwo akiri regional leader ri undu ucio ndukoretwo ikirwo muno makiri ni kwina andu aingi muno makiri ma muhura gwa kahinda gaka. Hena mundu gwitwo Alfred Mutua, hena mundu gwitwo Charity Ngilu. Andu ari makimurora muno makiri makiugo nao makenda gukorwo makigwatira. Ringi na ringi tungirora muno ria wa gitaro kia Nyanza no tukiuge mundu tugikiuga ukiaragia kuria ri mundu gwitwo Raila Amolo Odinga. Wagithi kuria mwena wa Gicoi-ini ri nakuo utiramenyekana ni atia. Mundu gwitwo Njoho ri na mundu hena mundu gwitwo Muvuria. Na angi mena gwika atia kuonania nio mena ubambe na ugo ni wega muno tondu riu siasa no ni survival niguo ati riu mundu arikia term ino ici ciake igeri no nginya akorwo airore one riri tondu ateti moi uteti matiwe maundu mangi kwa hivyo ni nginya airore one riri ndarikia term ino ndirathie kwa hivyo no nginya ugerie kwihurira space yaku urwanire hari supporters gana hari region iyo uhote gukorwo wi handu riu na Mutua na Kibutha gwika ugo mareka right yao na ni maike ugo tondu no nginya mareka uria gubatie gukorwo magika ni tondu kuringana na haki yao ugawika ugo ndungimenyekana ndungionekana na ndungiconsider handu niguo na juga ati region at the end of the day na andu aria final say lakini kahinda na tondu riu ayo kuona aya ni upcoming leaders that region ya Eastern ati Kalonzo thaici na Jokeri Kalonzo ni aonanirie ati no bado dereva wa Eastern to kithwana kida riho kia Machakos senator hau ni aonanirie ni no yoraria wa hivyo na aya mangi no rigo ora akiarage wakirikana ni ahurwo muno ona kihuragwo ni etago results ni ocifata muno niguo itigana ni negene riu haya reke turore gitaro kia Mount Kenya no uraria tondu hena mundu ajira atiriri mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na agikorwo ni gwa kinda gaka no urakorwo akiri thini wa gitaro giki lakini we andu ndi madhi bana kia ati Uhuru ndari na influence ya Central wa kuligana nawe akina influence ya Central ino niki atari ini na ite ici cirakirwo mo nginya ugo Central akina influence hau ari iguru ni iguru bado no ye mutongoria wa Central nginya ndi akahera aria maenda ne joko na ndo igano ro makenda makome making pin akina is king pin wa Central ona Mount Kenya yothe guys no Uhuru nginya hinda riu ringire kinye twe mugi agiuke akinitire hau mbere na kurakirikana ukena angi makiroro iguru togwe korwo kiuga magikorwo makiri kingpin thini wa gitaro kia Mount Kenya muno makiria hena ndu magikoretwo makiuga no wega Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuma akorwo akimurika mundu umwe na makiuria hihi arira gukorwo akimurika mundu gwitwo Muhuhu ndigwiciria no eke uguo na kwina andu kwina angi Muhuhu ndakoretwo uteti-ini kwa hivyo nijue kwina ateti angi makoretwo me senior ku region-ini yetu ya Mount Kenya na nijue ni no maraiumiria muthenya na no wega ni maumiria tondu riu mangia kuumiria Uhuru na ikinye hinda riake ria kuherera gukorwo twina thina munene muno lakini maki uria maraiumiria nimeumirie biu ni moke kwi andu ni mari othe makwaria horo igiro ruriri bata makorwo na agenda imwe ati makurugamira ruriri na njira yagirire ngwiciria gitumi kinene gia gukorwo tugithurana ni Wanjuku akorwo agiteithika koguo ore wagikorwo githie na mbere ri niguo na mbemwe mundu athiaga kuikia kura ati akorwo ni agukohota guteithika na utongoria ucio wiho na no tugithiete oro wega maundu megie gucaria jaji munene guku bururi-ini maundu macio mothe no maragithie na mbere ya na muthenya wa ira mundu urakire kuo ri ni mutumia wiho uikaine ta Patricia Bote Kameri Bote no raikoretwo akiri thini wa panel muthenya wa ira no raikoretwo akihojiwa na guthuthurio maundu-ini matiganite na aria kurakirikana marakiri thini wa panel hena mundu wetagwo Judge David
Manyanja na gwakirikana uyu akiri murutwo wa mundu gwitwo Mbote mutumia ucio ora muigi mutumia ni muge muno mutumia muge muno niguo na ni athomithitie nginya deputy chief justice thaici ni acting CJ mathoma hamwe kuringana na mathoma CJ na deputy CJ mathoma hamwe university ni Manyanya niwe wa guthomithagia na andu aingi muno nginya aria me igoti na gamahitukiire moko-ini make ndoni experience yake ya iguru muno na ni hotithie na Nairobi University tonyo arutwo aingi muno a law na hotete kumathomithia na ngona nginya mabuku nginya ni atwekete scholar munene muno Kenya no na gakena muno tondu ati Kenya twina andu ogi muno mathomete twina andu tungihota kwihokera nginya kumahuthira na maundu matiganite niguo ona ndamakire kuona leading universities ma university maya manene kuria nja ati a Kenya nio makao magitongoria kuu niguo kuu University of Oxford na kuu akora Kenya me kuu ndio mathomithia kwa hivyo Kenya twi andu ogi twina andu mangihota gutwarithia maundu na njira njega ndio CJ uyu ni wa keru muthe kana gatatu muthe kurathio wa gatatu na ule wagikorwo akiambiria maundu maya maothe oikeneta side Chitembwe ya wagikorwo akiambiria muthenya wa ira kurakira mundu gwitwo Patricia na muthenya wa muthe gukina mundu ungi na ngina mundu gwitwo Fred Gathia no ari othini wa maundu maya na andu ndego makimweta muno ta nemaruga andu hena handu ndionete makiuga ati maundu ma mothe marekika no munyonyo no mundu gwitwo Fred Gathia ri lakini di kuona ta kuheo chief justice yo itobi ciakwa ni nyingi muno hari kuga uguo lakini tugieterere twete othe mathuthurio lakini ndona ena hinya muno wa gukorwo ni agatwika chief justice mundu gwitwo Fred Gathia gwakirikana ngina anagikorwo akirugamira mundu gwitwo kana deputy thini wa macira make deputy ona hende anagikorwo akimucirira maundu-ini matiganite mundu gwitwo Philomena Mwilu ona nginya Uhuru ni ende ungirikana Fred Gathia no akiri munene muno no nginya tumukenere tondu thaici ni amuite na Gathia riu acio nio riu tugikiuga makire iguru tukenere tondu mumete mwena uyu witu wa region ino ya ruriri lakini yeye utwika CJ na gato rekiri ndo na mathaa magitengerete muno makire nyenda arengi na ringi twaikorwo tukirora gatuni karitu muthenya wa umuthe karia karakiri thini wa ngatheti itu ya Daily Nation thini wa karatathi namba 16 rithi wa haha ri ngucine karata tukugite karata tukugite tukuga thaa ici no karata karaikona haha ri hena mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ndwakimuna haria na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ri haha hena mundu gwitwo James Orengo ya uthutha haha na hena mundu gwitwo Junet Mohamed o mundu ri manyitite mundu gwitwo Raila ha cianda-ini o mundu akiri mwena wake mundu gwitwo James Orengo ri ararwa mwena uyu ni Uhuru ena turata twake tutore tuthagwo turata twaiko nake ha emethe-ini nake mundu gwitwo mwena uri ungi hena mundu gwitwo deputy president mundu gwitwo William Ruto nake ri karatini gake ri aigire thini wa wheelbarrow hakina kametha akaiga katakaga agambia gatoka ta nake mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ha gatagati takugucanirio nake ri ni guthia thiete mbere no mutwe wake ri onekana ndona mutwe wake uri hana arathia kiroraga thutha ara miena yeri arorete miena yeri akara mwena uyu wa Ruto na akara mwena uyu wa Uhuru gucie ni mucanganyikire akari gwatere katha gake ri gekugwira mwena uriku Raila ndetaga riri Raila uko central Raila ndacagura muno akindaga kura ciakiura na Raila ndungiota kumuira tondu ithurano ciothe anarugama ndaga bilioni ciake 5 kwa hivyo mundu ucio embere ya giothe ayo sawa ndigwithia kwina mundu uri
anita milioni 5 hari agiothi tiga ru president naki niguo milioni 5 ucio oyo ti mundu wa kuwitha withio uguo na ti mundu muhuthu ti mundu muhuthu ngeciria ti mundu muhuthu milioni 5 kuria cirutaga no oi no meyo ciage cika ci intact ona thaiti ona kuria ona after igire handshake na yake ate mundu macio ciake cirio ho ona guthie kuria kwaria na rutaga naki milioni ciake 5 ona ciake nyiha nyiha muno makiri ati cinyihe biu lakini na milioni ciake 5 kwa hiyo ena upper hand ni muno ati thaisi ona kuria gathie na nikio igwakirwo ni kingmaker ngikate hede ya Kibaki niguo awire Kibaki tosha na kihana uguo kwa hivyo thaisi no nginya ndo mahote gukua Raila na njere ebataire o mundu othe serious na gitiri kia president niguo tagira Raila. Okay. Ndengi muno makiria ndiakiona mathaa maitu ni magikorwo magitirira tumana mweshimwa Esau kioni ndiakiona stiritiro ndagika ithatu tu niguo cikorwo cikigera thaa ithatu mathaa maitu magikorwo tukiuma thini wa studio citu kogwa no nyende ukorwo kirora kamera yaku kamera number 1 niguo tukorwo tukirikiria ukorwo kianiria na muingi wa bũrũri wa Kenya muingi wa kuria Githurai kuria umite niguo tukorwo tukirikiria thini wa tafarira ya Ngurio ya Mzalendo TV. Kwenda kwanja kugeithia andu iganona merorera TV no itu ya Mzalendo muthi na ndereti ino ngiya kumageithia ngicoka Githurai okorwo ni ukuona thina munene muno andona nginya me mutambo-ini ndona hena andu aingi makiri thiini wa mutambo-ini hena nginya mundu ugwitwo Faith Munyakani mweshimwa kuma kuria mwena wa Kasarani ni mutongoria njamba mutumia ukiri hau nake akiri mutambo-ini gwa kahinda gaka hena mundu urakita Ida en Mwangi uyo ratirorera imwe kwa imwe akiri kuria mwena wa Qatar Dubai akiri Dubai aturorera imwe kwa imwe na hakina mundu wikaine ta Frozi Waisi na akiaturorera imwe kwa imwe kuri mwena wa Narok kune kuraturorera na nendo ingi muno makiria hena mundu retwo Lisa Muthoni ri kuri mwena wa Banana thenge muno makiria ndai kuona ukiri mutambo-ini hena mundu ugwitwo mutungatiri Pius onake akiri kure mwena wa Banana onake akiri mutambo-ini wa Mzalendo TV hena mweshimwa wekeneta Karire Jama ali kure mwena wa Kiaba onake akiri mutambo-ini muno makiria na akiuga ni arakihoya kura ndune cia mwena gucini cia mwena ucio wa Kiaba kwina by election niguo makirugama aiganonda na mata ungi bado akwetagwo Munyui wakiri munene muno niguo na othe thaici bothe me kiama kia Jubilee magetera ru muchunjo uke all the best hena mweshimwa Raymond Kuria onake akiri thini wa Kinyang'anyiro kiu ya ukorwo akienda ukorwo muingi wa kuria mwena wa Kiaba ukorwo ukimuhe kura koguo ni ingi muno makiria ingi muno makiria ta 10 thaici makinyete ta 10 niguo aya mahenda giti kiu kia MP wa Kiaba kuma Koinange atuherera hena mundu witagwo munene wa Hurida onake akiri mutambo-ini muno makiria hena mundu ugwitwo MC Shosho wa Baraka thengiu muno makiria na ndu wa gukorwo akiri mutambo-ini hena mundu witagwo SC Dongo ari kure mwena wa Githurai 45 onake akiri mutambo-ini muno makiria wa Mzalendo TV na agitura tuthie na mbere na gwikinyira oro hau hena mundu ugwitwo Jane Waweru onake akiri kure mwena wa Saudi Arabia onake akiri mutambo-ini wa Mzalendo TV thini wa tafarira ya Ngurio turikiririe ani ngeithie mundu gwitwo Kairo ajirie kuma kiroko no nginya ko mitambo-ini ino niguo na ngeithie endia othe a thoko ya Jubilee na endia Jubilee market na thoko yothe ya Githurai niguo tondu ni jeni merorera ndereti ino itu na group yetagwo Githurai fraternity iyo ndigia kumugeithia iyo ni unjiraga ya kana mwaki iyo igiaga ona no nduto nginya group ine tondu akwa kumageithia tumere joime mitambo-ini no ndirona magituma ngeithi cia waha na njuge twi hamwe muno niguo na
tuthie na mbere na guikara na wendo uria tukoragwo naguo kugithurai tugithurai ni andu twendanite muno ni andu tukoragwo tukinyitanira maundu-ini maingi muno unyitaniri uria ukoragwo githurai nduri na andu na kwiragwo unyitaniri ni kindu gia bata muno makiria na unyitaniri ucio githurai ndungiona kundu kuingi muno niguceri muthenya umwe maundu nigucera maundu maya mahinguka ma koronai tuthie macinani tute kwariria hau Juga thank you muno ni Mzalendo TV gutwita guku muno kenaga muno ndagiuka ndariria andu a Githwai na andu a Kenya na Mount Kenya onde gutuigua na gutuhe kanya gauga kwata kwariria eroreri othe itu na njuge king'uki giki njoke ringi twitheme nakio na tugie ni gigukorwo githira tuhoe muno tondu giki no nginya tuhoe tu tondu riu ndawa na kiitira mahoya ni kindu gia bata muno mahoya me bata mahoya me hinya tuthie na mbere na kumahoya kabisa Ngai wa moya murathime tuonane wiki iyo ingi tuote kwariria maundu maya meho tondu na ciariki gukorwo cikigina thaa ithatu no gucomoka tugukorwo tugicomoka mwiroreri aria hothe ungikorwo ri urokigia na mahinda mega urokigia na muthenya mwega nake mwene Nyagara ugithie na mbere na ukugitira ritu ria kuri mwiroreri John Mo Jamba kuma kule mwena wa Nyamamithi Subukia thini wa kaunti ya Naikuru na riu gwa kahinda gaka tuli hamwe na mheshimiwa Esau Kioni kuma kule mwena wa Githurai ni twacomoka tukimere bye bye thank you